Itharĩkĩra rĩrĩ tirio rĩa mbere kũhanĩka itũra-inĩ rĩrĩ, amu ciumia igĩrĩ hĩtũku mũthuri ũngĩ wa mĩaka ya gatagatĩ-inĩ nĩekorete hatĩka-inĩ ya gũtharĩkĩrwo nĩ nguũ na kũragwo. Rono ũrĩa nĩ ithe wa ciana igĩrĩ nĩwe wa ica ikuhĩ gũtharĩkĩrwo na kwa mũnyaka mwega arahonoka gĩkuũ kũrĩa rĩu arathiĩ na mbere na kũrigitwo thibitarĩ-inĩ akĩhonia nguraro cia guoko na magũrũ merĩ. Tulikuwa tunakuja kiwa wawili. Hii mnyama ikatusikia tukiongea ikanyamaza. Kukaripia ikaanza kunirukia na niangusha kwa mdara na ikaniumauma. Kũringana na mũrwaru ũyũ, gacĩra karĩa magerete nĩko kahũthagĩrwo nĩ mũingĩ ũrĩa ũikaraga gĩcagi-inĩ kĩa Manguũ, na ũguo ndarekuaga atĩ no matharĩkĩrwo. Ndagĩtarĩ maugĩte ũgima wake wa mwĩrĩ ndũrĩ hatĩka-inĩ, ona gũtuĩka nĩ arabatara ũrigiti wa mwanya, na ũguo aya gũthamĩrio thibitarĩ-inĩ ĩngĩ. Jeraha sasa nimeumia kabisa sababu ilipasua kabisa, ni kama ilipasua mfupa, hata hapa chini tena ni kama miachana. Nyara nagĩtwo mũno mahĩndĩ nĩ marainangĩtwo na akarĩo na aragĩthambio na arathondekwo harĩa haragĩrĩire, no rĩu no arathiĩ na mbere wega, no aranyua ndawa. Kũrũmĩrĩra tharĩkĩra ĩno, mũingĩ o hamwe na atongoria a kũramata marĩa matũrigicĩirie o hamwe na nyamũ cia gĩthaka nĩ meyumĩrĩtie kũhinyĩrĩria thirikari kũrora ũrĩa mbara ya nyamũ cia gĩthaka na mũingĩ ĩngĩng'ethanĩrwo nayo. Siku ngine iliuma mtu pale hapo mwisho ya daraja, ikauma kijana mmoja alikuwa anaitwa Barasa. Tharĩkĩra ici nĩ ihanĩkaga kaingĩ na kaingĩ nĩ tondũ he kijana ĩngĩ ĩrarĩtwo, he mũthuri ũngĩ ningĩ warĩtwo, kwoguo rĩ nĩ irĩangaga andũ mahinda marĩa mũndũ rĩngĩ araumĩra wĩra kana mahinda marĩa mũndũ arathiĩ wĩra, kwoguo nĩ ũndũ wĩkĩkangaga kaingĩ kwa mahinda. Hipo nĩ iraga kũndũ kwa kũhĩtũkĩra, korido ciao nĩ ciratuĩka nocio andũ marahĩtũkĩra gũthiĩ taũni kana gũthiĩ biacara-inĩ ciao. Kwoguo tũngĩkorwo na sanctuary ĩrĩa gũthondekwo haha nĩ kũhota gũthondeka njĩra iria ciagĩrĩire. Maracakaya makiuga thĩna ũyũ nĩ wĩhĩrĩirie na harĩ bata nyiti itemi othe kũnyitanĩra nĩguo kũũnina. Rĩu marendekithia gĩcigĩrĩra gĩkĩ kĩa Manguũ kũirigĩrwo ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kũng'ethanĩra na thĩna ũyũ. Tũnyitane nĩguo tũirigĩre haha iria rĩrĩ na tuone ũrĩa tũngĩthondeka sanctuary ĩngĩteithia county, ĩngĩteithia andũ arĩa maikaraga gũkũ Manguũ, na mũno ona ĩkorwo nĩ ĩrahota ku-reduce conflict ĩrĩa ĩkoretwo ho. Kwoguo tũkwenda tũgateithagio tũrĩa aikari a Manguũ na nyamũ ici cikairigĩrwo nĩgetha onokorwo nĩ tourist cioka ikaingĩra na njĩra ya kũrĩha, ona kana nĩ cukuru ciauma kũrĩa kuothe ciauma moke mone nguũ, ona makaingĩra gũkũ makarĩha, nĩgetha government itũ ona thirikari itũ ĩgatigĩrwo kĩndũ, tũgatiga gũtigwo ũguo, na ithuĩ aikari a Manguũ tũkona kĩrĩa tũgũtigĩrwo thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ, ithuĩ tũrarũgamĩrĩra ũhoro wa nguũ icio. Ndareci ĩno nĩyo aikari a itũra rĩa Manguũ mahũthagĩra rĩrĩa mekũringa magĩthiĩ mĩhang'o yao ya o mũthenya taũni-inĩ ya Nyahururu, magĩikĩrio rĩtana rĩa gũthiĩ makĩhũgaga nĩguo gwĩthemana na tharĩkĩra cia nguũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Manguũ, Nyahururu, kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.